nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhariririe Inoro miaraho aruto 60 a thukuru wa iretu wa Eregi gutwarwo thibitari matakuhota gwitwara. Ekuru 16 kunyitwo Nakuru mugururio-ini uria tafanetio tuku. Mubuge wa Thika kwiranira shiringi milioni 68 cia guthondeka weru thukuru cia muingi. Na aikari ya Matungulu kuria mathikoririo damu igire iria ciyorete teri. Oharia hothe ungikoro kinyitania na ithwe miaraho ya umuthe kore tariki 3 mweri wa 10 mwaka wa 2023 so kunyita ugeni mohoro-ini maitu ma Inoro miaraho kuria tukwariririe mohoro kuma miena itiganite maria marathi na mbere kuhanika guku bururi-ini gakunyita ugeni mohoro-ini maitu nie njitagwo Kate Muthoni na riu tukiambiriria mohoro. Aruto matanyihire 60 kuma thukuru wa iretu wa Eregi county ya Kakamega mararigitwo thibitari-ini itiganite mari na murimu utaramenyekana kuria othe marari na thina wa kwaga hinya maguru na kuremwo ni gwitwara. Aruto 30 makometio thibitari-ini wa Kakamega level 5, agi 20 thibitari-ini wa Shibwe na agi 10 thibitari-ini wa Iguhu gugituika ithimi cia uthuthuria wa mbere cionanetie aruto aya matire na mai na thakame mwiri-ini. Na rutokerora county-ini ya Nakuru anake 16 ni maiketio ngono makigwetanio na gikundi kia wiki na gya confirm mushini munene wa Nakuru kurumirira mugururio wa afitha a borithi. Tuhio Shuma mushinga wa gwithondekera hamwe na mithogoto ya fagi ni indo imwe ire hithuketio kuma moko-ini ma ekwirwaya. Komanda wa borithi wa county ya Nakuru Samuel Ndai augite mugururio wa afitha a borithi utwarithitio na mbere kuitana na ameba a ikundi njikirira mukana cia confirm wat na Mauki aria marerikana kwagagia aikari kuma matura ma Everready, London, Posta, Katembwa na Roda. Kumekuwa na mambo hapa na pale kusema magengo yamerudi, lakini nashukuru wananchi wameweza kutupa taarifa kwa wakati ufao na tumeweza kumove the speed, na ndio maana tumefanikiwa kupata hawa 16. Vile tunavyoongea pia saa hizi operation inaendelea mchana, inaendelea mpaka usiku, na ni siku zote we want to sustain and maintain the operation so that the people living within Nakuru County are safe and they can go about doing their business in the manner that is supposed to be. So yangu ni kushukuru wananchi unawazidi kutupa taarifa zile ambazo tunahitaji ndio eneo nzima la Nakuru liwe liko salama. Lakini yangu nawahakikishia wananchi kuwa Nakuru itabakia kuwa salama na tutabaki kuwa macho, lakini la mno ni tuzidi kushirikiana ndio tuweze kufanya jiji letu liwe salama zaidi. Tukima ku county ya Nakuru torare county ya Kiambu kuria wafici ya mubuge wa Thika ni igete keherine shiringi milioni 68 cia kuhuthika uthondeki-ini wa irathi cia thukuru wa muingi iria ciakirwo tene. Akiaria ri thukuru-ini wa muthingi wa Powerline hindi ya kuruguria tafarire no Alice Ng'ang'a augete muoroto wake ni kwambatiria gikiro kia mathomo gicigo-ini giki na njira ya guthondekera arutwo kundu kwega gwa guthomera. Masiwandia wa Muriithi ni watwariririe ripoti ino. Nyota ya kugasirithia kithomo Thika ni etwarite mubuge Alice Ng'ang'a
thukuru-inĩ wa mũthingi wa Powerline akiruguria tabarĩra ya waki wa irathi njerũ, mũbango ũrĩa ũkũhũthĩra ciringi mirioni 14. No ũngĩrora facility ti njega nginya thĩ nĩ tĩri mũtheri, na nĩkĩo ndamarehera mbeca nyingĩ gũkĩra kũrĩa kũngĩ nigetha hote kuoya gĩthomo gĩa gũkũ ũngĩrora gĩthutha mũno tohote kuoya, na ndamena tũkũmĩcenjia kuma ĩtagwo Powerline primary school tũkũmĩta Powerline Academy. Ng'ang'a ũgĩte ciringi mirioni 68 nĩcio cigĩtwo keberi-inĩ cia kũbũthĩka gwaka werũ irathi cia thukuru cia mĩthingi na secondary gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Thika, ĩrĩ ta njĩra ya kwarabũra mathomo. Ciana ici wona twacicenjeria facility yao ya gũthomera kũndũ marĩingĩraga ta ciana iria ingĩ, magakora kwĩna tairo, magakora kwĩna kaburo, magakora nĩ marahaica ngoroba, nginya mentality yao ya mĩcirĩrĩrie na mĩonere ya maũndũ nĩ gũkorwo ya ndanduka. Mũmbunge ũyũ ũgĩte thukuru nyingĩ ciagaga gwĩka wega nĩ ũndũ wa gũkorwo na ũkunderu wa gwa gũthomera, agĩũka na rĩciria rĩa atĩ korwo ũndũ ũyũ no ũcenjio, ona arutwo no macenjie mwĩcirĩrie wao. Cukuru ĩno itũ mũramĩona haha ĩratigĩrĩirwo thutha mũno, tondu aciari a gũkũ gwitũ matirĩ na hinya financially, no mwaka ithuĩ thirikari twĩrutĩre gũka kũmateithia, tondu the only way tũngĩ eradicate poverty, tũngĩeheria poverty gũkũ matũũra-inĩ nĩ through ciana gũthoma. Tugacokia ngatho nĩ tondu thikũ tũrĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩhe mwana tiga gĩthomo, na nĩ tũramenya atĩ twĩna Mheshimiwa Alice thĩinĩ wa national mena mĩtaratara mĩega ya kũrumũkia mathomo thĩinĩ wa secondary na primary. Makĩiyũkia mũbango ũyũ aciari na atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ mugite gwako kwa irathi na labu njerũ nĩguo kũnyibĩria arutwo ng'endo ndaya iria marathiaga thukuru-inĩ ingĩ, na rĩu mathomo nĩ mekwambatĩra. Acito iraumaga kũndũ kũraihu na tũkarĩmwo rĩngĩ nĩ gũcirehe gũkũ, no rĩu nĩ tũgũcirehe gũkũ nĩ ũndũ cukuru nĩ tũrona nĩ ũkwagĩrĩra na ũkorwo wĩ cukuru wa bata. Mheshimiwa nĩiga cukuru witũ wa Powerline nĩ ũgũtuĩka academy ĩtagwo Powerline Academy, na nĩ twakena nĩ twamũcokeria ngatho na Ngai amũrathime. Ona rĩu hata tuikarĩte rĩ tiganĩte rĩu Mheshimiwa arokia ambĩrie gũkora gĩgĩtha nginya gĩthaka, ũngĩthiĩ ũrore nginya irathi ta iria rĩ ndĩrona kĩrathi kĩmwe kĩgayanĩtio thabarĩ igĩrĩ, mwena ũyũ wekĩrwo ngonia na mwena ũyũ ũngĩ wakorwo nĩgetha ĩgakorwo irathi igĩrĩ. Rĩu koguo mangĩhota rĩu ũguo wĩra ũcio mararuta nĩ wĩra mwega. Gatagatĩ-inĩ ga thukuru iria itanyĩtwo kwambĩrĩrwo gwakwo werũ nĩ thukuru wa secondary wa anake na airĩtu wa Mũnyũ ũrĩa wamũrĩirwo ciringi mirioni 5.8 na wa Queen of Rosary ciringi mirioni 8.3. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Thegio Mase Wadia nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari a Matungulu ya itherero kaunti-inĩ ya Machakos maroria thirikari ya kaunti na thirikari nene kũmateithĩrĩria harĩ kũhukũria na kũruta tĩri ndemu-inĩ cia Kitoi na kwa Mwoki nĩguo mbura ya El Nino yaura mahote gũtega maĩ. Ndemu ici nĩcio ikoragwo igĩteithia aikari a mwena ũcio na maĩ, ĩndĩ mũigana wa maĩ marĩa ireiga nĩ manini nĩ ũndũ wa tĩri ũrĩa wĩyoranĩrĩirie, na nĩkĩo rĩu marahoya mateithĩrĩrio. Mũingĩ wa Matungulu ya itherero umirite haha ndemu-inĩ ĩno ya Kitoi na Machembe kugeria guthikuria ndemu ĩno ĩrĩa ica ikuhĩ koretwo ĩkĩiga maĩ manini mũno nĩ gũkorwo ĩthikĩtwo nĩ tĩri. Tunakusanyika hapa tutoe ile matope iliingia kwa hii mbawa. Shauri hii tunangojea El Nino. Yaonekana hiyo mvua yote, hiyo maji yote itaenda. Hata tunasikia kuko na El Nino inaingia na hatujui hiyo maji itaenda wapi, maana bawa yetu ni kama kalai. Hata watoto wanachezea mchezo wa kadada hapa ndani. Ihinda-inĩ rĩrĩ maĩ ndemu-inĩ ĩno mathirĩte nĩ ũndũ ũtigĩte makĩgiĩka gwethera mahiũ mao maĩ, na nginyagia irio iria irĩ mĩgũnda-inĩ nĩ cierekeire kũma. Kũhwa kwa ndemu ĩno ya Kitoi na ĩngĩ ya kwa Mwoki nĩ ũndũ matigĩte makĩgiĩka gwetha maĩ mao ma kũnyua, na harĩa moneka marenderio gatagatĩ ga ciringi 20 na 50 harĩ mũtungi wa lita 20. Wakazi wa hapa wanaumia sana, sababu wengine wanalima mboga, wengine wako na mifugo, na kabisa jinsi mnavyoona hakuna maji. Imepita mwaka moja na hatukuwa na maji. Tuko na shida mingi sana. Kuleta ng'ombe hakuna mahali ambayo naweza pata maji, na hata ya kutusaidia kwa manyumba yenyewe
iko kwa shida. Tunaenda mahali mbali sana. Kiwa ni kupata maji tunanunua mtungi moja shilingi 50. Shida yetu kubwa ni wakina mama. Kwa sababu hakuna maji ya kufua nguo, ya kutengeneza chakula. Hata mboga zetu zimekauka. Marauga ni mageretie ukaira atongoria aria mathurite kumateithiriria kuhuria demu ici na matigana guteithika na nokio matuite kwirutira wira uyu na moko mao mbere ya mbura ya El Nino yurite. Bawa haijaijibu imeweza kuinginoiwa kwa siku nyingi. Tumepeana maoni yetu imepelekwa, hata mzee amepeleka, governor anajua hii mambo ya hii na hii mambo ijaishughulikiwa. Hata last year tulikuwa hapa, hatukuwa na maji. Tukaongea na MC wetu na tukaahidiwa kuwa tutapata maji. Lakini hata wa leo hatujaona resorts hata moja. Tunaomba sana kwa county government, mtusaidie sana, mtuume tinga sikuje itusaidia kwa kuchimba hii bawa yetu ili tuweze kupata maji. Na riu tugithii na mbere turore ndugu ya Kenya na bururi wa Burundi kuria nyabara wa maminista Musalia Mudavadi ni acokereirie guku bururi-ini thutha wa icera ria thiku imwe bururi-ini wa Burundi. Mudavadi aracemanitie na president wa bururi ucio na kwariria uria magigacirithia wiguano wa wonjoria o hamwe na biashara na ikinya ria kurehe uguni kuri aikari a mabururi maya meri. Hey! Hey! Na riu ihinda riri mwiroreri tukwamba kuhumuka o hanini ndugathie haraya nituracokereria na mangi maingi. Gatho cia mwanya ni guthi na mbere gwikara mitambo-ini na riu tugithi na mbere na mohoro maitu. President William Ruto ni agathiriirie itua ria kanjo ya ugitiri ngwataniro-ini ya urumwe wa mabururi ria kuhitukia riendekithia ria gutuma mbutu cia guteithiriria ruhonge rwa borithi bururi-ini wa Haiti niguo kugacirithia ugitiri. Augite ikinya riri ria urumwe wa mabururi guteithia Haiti ni undu guteithia hanene hari guthondeka riara ria kurehe uiguano bururi-ini ucio niguo uhote kwirugamia na raia aguo mathie na mbere na miturire yao. Ruto niwe wendekithirie bata wa guteithiriria ruhonge rwa borithi rwa Haiti hindi ya giikaro kia urumwe wa mabururi kiria kiari kuo mweri-ini wa kenda. On the 21st of September, I stood before the General Assembly of the United Nations to express the case for the United Nations Security Council to deliver a framework that would facilitate the deployment of a multinational security support mission to Haiti as part of a holistic multilateral response to the challenges faced by the nation. Specifically, I pleaded for a resolution under Chapter 7 of the Charter with the appropriate provisions to facilitate support for the Haiti National Police in enhancing its capacity to effectively provide security for the people of Haiti, their infrastructure and property. I am delighted that today the Security Council has directly answered this call with UN Security Resolution 2699 of 2023, which mandates the multinational security support mission to reinforce the Haiti National Police with operational support and other joint interventions to enhance its institutional capacity with the aim of increasing its effectiveness in defeating the onslaught of criminal gangs, the rampant violent crime, human arms and drug trafficking, as well as other atrocities. The mission is also mandated to secure the country's critical infrastructure, including air and seaports, as well as other vital transit arteries and intersections.
I welcome the resolution as an overdue and critical instrument to define the multinational mission. This mission is a fundamental intervention to provide the necessary conditions for Haiti to consolidate its development and governance. It is therefore absolutely essential that resources as well as operational scope available to the UN team as well as other humanitarian and development actors on the ground in Haiti be appropriately reinforced. Togethie na mbere gikundi kimwe kia aikari a Kandara kiria kietaga Kandara Residents Association kuma county-ini ya Murang'a nikioritie thirikari kumateithĩrĩria kwĩgwatĩra mũgũnda wa eka itanyihĩire 7,000 uria kambuni ya ũkũria wa mananathi ya Del Monte yathirwo nĩ igoti mahe marauga matũrĩte na wetereri ĩndĩ matirona gũgĩtacũkio makinya ma kũhingia watho ũcio wa igoti. Victor Kinuthia niwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Amemba gikundi gĩkĩ gĩa Kandara Resident Association merekeirie makaya mao kũrĩ thirikari kũneo kĩrĩa kĩmakonie mũgũnda-inĩ wa Del Monte kũrĩa mahamũrithirio mĩaka mĩingĩ mĩthiru na gũcoka kũhanda cira igoti-inĩ wa kũria kĩhoto. Nĩ twaciarĩirwo kuo na tũkĩrererwo kuo na tũgĩcoka tũkĩingatwo. Tondu wa papa nĩ maingatirwo na guka na nĩkuo tũrereirwo na twahandaga njũgũ na mbembe na mboroko na mũhĩa. Gikundi gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie kũhotana cira ũyũ na igoti gwathana magaĩrwo gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ. Na nĩkĩo PMG yanyitire andũ othe tũgĩthiĩ igoti-inĩ tũkĩhũranĩra kĩhoto kĩu na igoti rĩgĩtũigua na tũkĩheo mũgũnda na igoti wa 7,447. Thikũ nini hĩtũku amemba gĩkundi gĩkĩ marauga kwĩna andũ marambĩrĩirie gũita indo cia gwaka mũgũnda-inĩ ũyũ magĩkũĩra nĩ thirikari ya kaunti ĩraka thibitarĩ no ĩndĩ matirĩ maneo ĩka itanyihĩire 7,000 iria igoti rĩathanire maneo. Tugĩte igoti rĩtũhete mũgũnda, National Commission ĩgatũhe mũgũnda na mbunge ĩrĩa ĩrahĩtũkire ĩgatũhe mũgũnda. Koguo rĩ ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩneo gĩtĩo kĩrĩa kĩnene mũno gũkĩra mũndũ ũngĩ wothe tondũ ithuĩ tũrũĩte mĩaka 7. Rĩu rĩrĩa marambĩrĩirie gwaka rĩ rĩu no nginya tũngĩrathiĩ tũrie kĩũria mũndũ angĩgĩaka gwakwa kana ake kũrĩa gũtarĩ gwake. Rĩu maugĩte nĩ megũcoka igoti-inĩ na kũrũgamia mwaka wothe nginya maheo igai rĩao. Kumanagia na rũciũ tũgũcoka igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũrũgamia any further activity na also twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo contempt application. Ĩyo nĩ ya whether imprisonment kana punishment ya andũ arĩa mareka atĩa maraka harĩa in contravention of the court order. Tugĩkĩmera kwĩna court order igirĩtie ũndũ wothe wĩkĩke mũgũnda-inĩ ũcio o tiga kũrĩma. Court order ĩyo ĩkauga mũndũ wothe aikare nja either maiguane kana igoti rĩtue cira ũcio nĩgetha tũgũrutĩrwo title itũ ya Kandara Residents Association na title ya county government ĩrutwo nĩgetha mahote gwaka thibitarĩ na maũndũ marĩa mothe makwenda gwakĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Ngatho cia mwanya Victor nĩ riboti ĩyo na rĩu tũgĩthiĩ na mbere kũringana riboti ĩrugũrĩtio athuri arĩa mathimitwo na kuonekana na mũrimũ wa kansa ya nyondo nĩ mongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na gĩkundi kĩmwe kĩa ataramu na atungati a arwaru ya kansa mwena wa Thika hamwe na arwaru arĩa makoretwo makĩamũkĩra nĩ arwaru a mũrimũ wa kansa na ingĩ makorwo marĩa athuri. Mũingĩ ũrĩtio kũiyũkia rĩtana rĩa gũthimagwo tene nĩguo kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ oro hamwe na kũhĩmbĩria mũrĩre mwega. Na rĩu
Togethie na mbere na mohoro maitu, family ya mwonjoria Zakaria Kamala Bashir ni irathingata kihoto thutha wake kunyitwo ni andu matoikaine ari tauni-ini ya Mombasa ciumia ithatu hituku. Kuratuika maabitha a borithi ni makoretwo makimuthuthuria akigwetanio na gikundi kia utoi kia Al-Shabab o hamwe na thuguri ya magendo ya Mathara. Family yake yugite mbica cia CCTV cionanitie akinyitwo migwate e tauni-ini ya Mombasa. Kwa nyumba alikuwa ametoka kazini saa 11 alishikwa pale posta na CCTV kamera kuonyesha kwamba akiwa anatekwa anawekwa kwa gari iko inaonyesha. Reports appeared that he is in Somalia, that he had been arrested in Somalia trying to join Al-Shabab by Somali authorities. Since his arrest here in Mombasa was very clearly all the hallmarks was of police officers. It seems, therefore, that our good DCI officers handed over. Thirikari cia kaunti ni cioretio irumbuie andu aria mari na mawathe matiganite makiria hari kumathukira kigina kiingaingi ya kumahura njeki muturire-ini. Maya maumirite kaunti-ini ya Murang'a hindi ya gikaro gia kwamukira mathomo megie uria ikundi cia aria mari na mawathe ibatie gwibanga niguo kuguneka na kigina giki toria Victor Kenothi aratariria. Cia kaunti ithiete na mbere na kurio ikaigaga keheri-ini kigina gia guteithia andu aria makoragwo na mawathe matiganite na oho kwambika tabarira iria ikumateithia. Tukarora tukona thiini wa uria tuthondekete budget citu cia county miaka mingi to kumarira twageire na thirikari ya nini na thirikari nene tukageria kurora thiini wa mufangire wa mathabu thiini wa mufangire wa budget citu andu amawathe marumbuyagia atia. Maya maritio hindi ya kigomano gia guthomithia andu aria mari mawathe kuma kaunti iria iri gitaro-ini gia gatagati ga bururi uria mangihuthira ikundi ciao kuona umithio na igena iria mathukagirwo. Andu aingi ta mwena wa Laikipia kana gwitu na Nyukie DPO ona twathie twariria maoni maitu twarikia kurora document ya tukuroraga ni turona tutirumbuitio haria turumbuite ni minimum muno no ni twacoka twagia na undu wa kunyitanirira na kuhingurwo maitho iguru ya kufuatilia uhoro wa budget uhoro wa kurora budget na kurumira mishemanio yo ya guthia public participation na kuheana maoni maitu. Na giikaro giki ni kia tuhota na gia tuhotithia kumenya uria thirikari citu cinyitaga andu amawathe na ni maravatara kurumbuyo na njira nene kuruga mundu wa kawaida. Koguo giikaro giki ni eye open hari ithwe kuona ati county government citu ciothe thiini wa 11 counties matirateithia mundu wa mawathe ona hanini. Gwika ukwirikanite ni gugucangira hanene gukiria miturire ya andu aria mari mawathe undu uria kuhukio kia gatagati ka andu acio mari mawathe. Oguo njire counties na njire atongoria itu ona governors yaitu reke matwikire ho turi andu aria mari ikundi citu andu aria mena mawathe reke maturumbuye miena ya CH miena ya NHIF miena eno egi ya budget making processes reke tukoragwo turi kuo thiini nigetha uteithio cio gakorwo ugikinya andu aria mari mawathe. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothi. Na riu mwiroreri tukimurika tabarira iria turehagirwo o kiumia ni gathoni wa njiha ya itugi ari na ukuru wa miaka 23 niguo Irene Saida Wambui aingirire muthako-ini wa Taekwondo na miaka 31 thutha ucio ndari auma muthako-ini uyu athiete na mbere akabatagira ngathi na riu ni kocha wa Taekwondo githomo kiria augite no ende o mundu akorwo nakio tondu gatagati-ini ka moguni maria maumanaga na Taekwondo mundu ni ahota kwigitira kumana na ugwati. Nituthikiririe tabarira ino riu. Cukuru-ini umwe guku Nairobi turakora Irene Saida Wambui ari na kirathi kia aruto aria mahimbiirie muthako wa Taekwondo. Kihumo kia muthako uyu ni bururi wa Korea no wambiriirio mwaka wa 1975 guku Kenya na uthiete ukigiaga ngumo muno ukiendio ni aria mauhimbiirie ta Saida Wambui. Taekwondo aindu meciragia ni bara no to nginya ti bara. Yes, ni gukorwo na self defense iria ya kwigitira iria wacogothwo naku no noguo ni tukoragwo na training
ya guthaka ringi-ini tondu ni uthakagwo ta uria football ithakagwo ri ona ithuĩ nĩ tũthakaga ringi-inĩ. Mũthako wa taekwondo kĩrĩa tũhũthagĩra moko na magũrũ. Moko rĩ makoragwo ma kwĩ defend. He maũndũ tũgũkoniĩ na moko twĩtaga blocks. Blocks nĩ iria cia kũ block. Mũndũ athiĩ gũkũgũtha ũka block kana ũkagũtha ngundi. Nako magũrũ rĩ nĩ kũgũtha na mateke. Miaka 31 mihituku niguo Saida aingĩrĩire muthako-inĩ ũyũ akĩrũmĩrĩra nginyo cia ariũ na arĩ a nyina no arĩ na muoroto ũngĩ akĩambĩrĩria. Kahinda kau ndarĩ na weight nene mũno. Ngiona na before ni ndarĩ mũndũ mũkiri by the way. Kuma cukuru ona andũ monire ndaingĩra taekwondo makĩmaka. Niĩ ngũkwĩra niĩ ndirĩ ndandĩka mũirĩtu wa wĩra nyũmba yakwa. Thia training ndirutagĩra mawĩra makwa ma nyũmba. Nani thiaga bado irathi before ni njuke irathi kiroko ni ngoragwo thiĩte mazoezi makwa tondũ no nginya ngorwo ndĩ physically fit nĩguo nani hote gwĩka atĩa gũteithia arĩa ndĩrekithia exercise na ndibundithagia macukuru-inĩ peke yake nginya kũrĩa njikaraga nĩ ngoragwo na kĩrabu nĩbundithagia nginya andũ anene ona andũ agima. Gatagatĩ ka arutwo aya arabundithia kũrĩ na atano a bamĩrĩ ĩmwe ũndũ ũrĩa arauga nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa arĩa macama mũthako ũyũ matendaga ona ũmwe wao ahĩtũkĩrĩrwo. Mũthako wa taekwondo nĩ ũteithagia mũno ciana ona nĩkĩo twĩragwo cukuru nyingĩ nĩ ciendaga mũthako ũyũ tondũ one nĩ ũkoragwo na self defense na discipline. Kĩndũ kĩa mbere nĩ discipline atĩ mwana ũcio ona arĩa tukoragwo amwe nĩ tukoragwo nao twana tũrĩa tũrũi na arĩa mataiguaga na amwarĩria haha kuma nore no aingĩra mũthako-inĩ ũyũ nĩ mũtondekaga ageka atĩ na akagĩra na kũhota gũ concentrate na gĩthomo tũtũmĩraga gũtwarithia ũguo moko na magũrũ rĩ nona nĩ araikia ngundi nĩ ara kick nĩ ara block rĩu kũnyitithania maũndũ macio mothe he ũrĩa improvaga kĩrĩa hakiri ciake atĩ ona arĩ kĩrathi rĩ guthoma akoragwo ari mwega muno ona arimũ nĩ matwĩraga mwana ũyũ ũrĩa okire tiguo kuma ambĩrĩrie taekwondo nĩ acenjirie. Rĩrĩa arabundithia ciana ngoro yake ĩkoragwo ĩiganĩire tondũ nĩoĩ wega bata wa kothi ĩrĩa aramahe kuma marĩ anini. Haha abataraga kũmarora na kinyi nĩguo magatuĩka njamba na magethe moguni ma mũthako ũyũ igana kwa igana. Arĩ mũtumia nĩoĩ wega mogwati marĩa rĩmwe macemanagia na mwana wa mũirĩtu na ũguni ũrĩa ũngĩkorwo ho rĩrĩa tũirĩtu na tũrĩ o tũnini twabundithio mũthako ũyũ wa taekwondo. Ona nĩkĩo twĩraga aciari reke airĩtu anyu moke meke atĩa malan taekwondo tondũ hau nĩ ngwĩrire nĩkoragwo na maũndũ merĩ self defense na competition. Rĩu ĩno self defense rĩu hau nĩho twĩkaga atĩa tũmabundithagia wanyitwo ũũ rĩ ũgwĩka atĩa wanyitwo haha rĩ ũkwĩruta atĩa wathiĩ kũringwo ngundi kana gũthecwo na kahiũ rĩ ũkwĩgitĩra atĩa macio mothe nĩ tũbundithagia na nĩtwendaga mũno airĩtu makorwo marĩ ho tondũ nĩo marakorwo marĩ hatĩka-inĩ ona tuge ona ciana nini ta aya. Mĩtugo mĩkindĩrĩku nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa arĩa marabundithio taekwondo mekagĩrĩrwo mũno na nĩkĩo Saida arauga matikoragwo na wagagu wa mũndũ kũhũthĩra ũgĩ wake kwagagia andũ. Ona ciana nĩtũmeraga mũthako ũyũ ndũbatiĩ gwĩka atĩa kũrũa cukuru kana mũciĩ kana kũrũa na mũndũ ũĩ mũndũ rĩrĩa areka atĩ rĩrĩa acogothetwo nĩguo ũkegitĩra. Rĩrĩa twĩ mũthako-irĩ he protectors nguo andũ mekĩraga reke njuge protectors cia kũrigitĩra ndũgeke atĩa ndũkagũthwo na hinya yani go protect ndũgeke atĩ ndũkagũthwo na hinya rĩu ũgascore rĩu kagabo hanini protector tũkorwo twĩkĩrĩte nĩguo score point different no na njarĩ ũgũthĩte mũndũ arĩ ũguo tondũ nĩ kwĩ defend ũrĩa defend wĩ handũ horu no nginya wĩgitĩre ũgwĩka atĩ ĩtĩ tokũringa ũkũringa. Kwa ihinda rĩrĩ Saida arethagathaga nĩguo ambĩrĩrie gũthakithia mbĩtĩka cia kĩbũrũri na nĩ akenetio nĩ ũrĩa akoretwo akĩambatĩra ngathĩ mũthako-inĩ ũyũ. Na international referee ndĩkagĩrwo gũkũ ĩkagĩrwo Korea arabu nona ndĩna mũcibi mũirũ mĩcibi ĩno mĩirũ rĩ ndũkaragwo ũmwe ĩkoragwo mĩingĩ nona rĩu ĩna tũraini tũna tũkoragwo
toma he mĩcibi ikoragwo ya rĩu ta rĩu andũ mambĩrĩria Taekwondo rĩ he igerio andũ mekaga atĩ mekithagio ũrĩa ũrekithio kĩgerio ũkahamba na mũcibi rangi tofauti ngwĩciria nĩ mũrĩ muona andũ na mĩcibi amwe mena yellow amwe mena blue amwe mena green rĩu wakinya black belt rĩ he mũcibi rĩu ũrĩa tugaga national black belt nĩ rĩrĩ ũkarorwo kwanza kana nĩ ĩkĩte atĩa nĩ ũkinyĩte kiwango kĩu tondũ he arĩa maharakithagia no akinya hau ũkona aca ndabatie rĩu warorwo rĩ ningĩ ũgeka atĩa ũgathiĩ na mbere ku apply kuma Korea rĩu icio tũcitaga dan 1 dan 2 rĩu ona raini ici inya rĩ nĩ ndĩ dan 4 nĩ ho ndĩ rĩu in fact ndigĩtie mĩcibi igana 5 o ũrĩa arongerera ũgĩ noguo ugĩte kwĩrutĩra gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wagacĩra mũthako-inĩ ũyũ ũrĩa arauga kaingĩ ndwamũkagĩra ũteithio na gũtambũrwo ta mathako marĩa mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Taekwondo Kenya ng'ima kaunti ciothe na rĩu ta rĩu Nairobi rĩ ũkoraga kwĩna irabu nyingĩ rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ twĩtanaga mũthako wa andũ othe rĩu makacagũra arĩa makuma tondũ tũkoragwo na weights 8 Taekwondo-inĩ rĩu o weight rĩ magathaka gũcindana na weight ciao rĩu macindana rĩ tũkarora tũkuona namba 1 namba 2 na namba 3 rĩu twoya acio rĩ rĩu gagũtuĩka maraingĩra kampi-inĩ ya gwĩka atĩa gũthiĩ gũtrain ningĩ macagũrwo rĩu macagũrwo rĩ ũrĩa gũtigwo arĩ namba 1 rĩ na nĩ competition nĩguo mũndũ ageka atĩa rĩu kuma namba 1 rĩ rĩu no ũthiĩ kũrepresent Kenya nona twĩna 8 ladies tondũ kĩrĩa weight nĩ 8 rĩu makorwo marĩ 8 ladies na 8 men na nĩguo gũtambia ngumo ya mũthako ũyũ guothe bũrũri-inĩ coach a Taekwondo mambĩrĩirie gũcoka matũra-inĩ o kũrĩa mũndũ umĩte gũkũria taranda na kũhe athaki a Taekwondo mwĩhoko na haha Saida ugĩte we nĩ barothi wĩ mũhari-inĩ wa mbere ingĩenda ũkinye harĩa mĩthako ĩyo ĩngĩkinyĩte ũtuĩke mũthako wa gũkorwo kũndũ guothe in fact KDF wĩkuo ona borithi wĩkuo tena mũno nĩtũkoragwo nao no ũngĩthiĩ makĩria ya hau rĩ ũtuĩka nĩ mũthako ũraiguĩka ta mĩthako ĩno ĩngĩ rĩ tũngĩkena mũno ta andũ a Taekwondo ingĩhota arĩa rĩu athaki twena hote kũmabundithia onao makinye harĩa nginyĩte onao makorwo marefarii no nyone nĩ njĩkĩte kaũndũ kanene tondũ nĩ hakinya handũ niĩ njehere hau no ũndũ wa mĩaka rĩu gũkorwo kũrĩ na angĩ aingĩ maramenyekana bũrũri-inĩ. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩtambũra Irene Saida wa Mbui njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Thengio Gathoni wa Njihia nĩ riboti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Kajiado merĩtio meyandĩkithie na megwatĩre marũa ma gũtwarithia nduthi rĩrĩ rũhonge rwa ũkui rwĩrutanĩirie kũhinyia ũhagũku wa ũgitĩri na mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩgwatanagio na atwarithia a nduthi. Atongoria rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi kaunti-inĩ ya Kajiado macemanĩtie kwarĩrĩria njĩra cia kũgacĩrithia ũkui wa nduthi kũrĩa morĩtie atwarithia angĩ marĩhage magoti nĩguo kũhotithia rũhonge rũrũ kwĩrũgamĩrĩra. Njoki wa Gĩbeca nĩ ripoti ino makeria sana kwa sababu ya kupika. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũkoretwo rũkĩnyitĩrĩra wonjoria wa bũrũri na njĩra nene na famĩlĩ nyingĩ cikoragwo cikĩhoka kĩgĩna kĩrĩa kiumaga wonjoria-inĩ ũcio. Ĩndĩ rũhonge rũrũ rũkoragwo rũkĩgũmĩrwo nĩ moritũ matiganĩte. Arũgamĩrĩri rũhonge rwa ũgitĩri na rwa ũkui wa nduthi kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ magĩte na gĩikaro gĩa kwarĩrĩrio nyitanĩri wao harĩ kũgacĩrithio rũhonge rwa ũkui wa nduthi. Rĩrĩ kũrĩ na riboti nyingĩ cia ũhagũku wa ũgitĩri arĩ hamwe na kuongerereka kwa njama cia ũici wa nduthi. Usalama wa pikipiki na wananchi udumishwe kabisa, kwa sababu tumekuwa na visa vingi. Wakati mwingi sana pikipiki zinapotea na zinaenda kabisa. Wakati mwingine watu wanajeruhiwa na hata wengine wamepoteza familia, wamepoteza watu wa familia zao. Kugerera kũrĩ atongoria ao, atwarithia a nduthi morĩtie thirikari ĩrũmbũiye mendekithia mao igũrũ rĩa mendekithia ma mawatho ma kũrũgamĩrĩra rũhonge rũu, makiuga mamwe ma mendekithia nĩ makũmahinyĩrĩria.
na pia tumesikizana kama watu wa bodaboda kwamba tusaidiane na serikali on matter security, kwa maana security inaanza na mimi na wale wengine wote, so tuweze kufanya pamoja as team. Association yetu wa members wote riders wa Kajiado tuko over 25,000. Hao ndio tunataka kuregister wote na tuko na list zao hapa leo. Tunataka kutengeneza list association moja iko very strong. Maugete meharirie kuriha igoti niguo ruhonge ruu ruhote kwirugamirira makiuria guthondekwo mutaratara wa kuruta marihi na thimu. Wamesema ya kwamba kweli tunalipa na sisi si wajinga. Tunajua kwamba wakati mwingine tukilipa fedha zinaenda kwa mifuko ya watu. Lakini sisi kama county government tunasema ya kwamba we want the revenue department to go cashless. Wandikithia mweru wa atwarithia a nduthi uratarunyo kurugurio ica ikuhi guothe bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Njoki wa Kĩbeca. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gwĩkara mĩtambo-inĩ na rĩu tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Frederick Pulei niwe mũhotani wa 26 wa gĩũthi gĩa Shabiki Kaende Jackpot. Pulei nĩ mũrĩmi kaunti-inĩ ya Kajiado na arehoteire ciringi 500 thutha wa kũratha mĩbira 11 harĩ 13. Akiamũkĩra ceki ya ũhotani Pulei eranĩire kũhũthĩra mbeca ici na kwaramia ũrĩmi wake wa ngũkũ na oho agũre ng'ombe na gũkinyĩria rĩu ciringi milioni 13 nĩcio ihotanĩtwo nĩ Akenya matiganĩte gĩũthi-inĩ gĩkĩ gĩa Shabiki na nĩguo gũthaka Shabiki Kaende Jackpot ũtũmaga message KJP kũrĩ namba 2963. Indete mashindano maya ma Shabiki Kaende Jackpot rashinda 500,000. Ndiramwira inyuothe ati ni uhoti mwega mundu wothe angithaka no ashinde, koguo ni mathako ma aria matetikitie ati mundu no ashinde ni makoguo Shabiki ni mathako mama. Mbeca ici nguhuthira gwakira ngũkũ ciakwa guciongerera